Muriega andu a Ngai. Niki matawa maya marekirirwo riu ni maranjina muno. Ndiramuona tondu hari matawa yukana mamurekete directly na ndirakimenya kana nigetha andu aria matari guku manyone wega. No right. I hope they go endure to the very end. Rekei tuhoe. Ngai ithe witu, riu tutikire mbere-ini yaku, ithuĩ tũrĩ ciana ciaku, na ciana cingĩũka mbere ya mũciari na hakorwo nĩ hĩndĩ ya kũrĩa nĩ maheagwo kĩrĩa kĩega kĩringaine nao. Rĩu tũtikĩrĩ mbere-inĩ yaku nĩgetha ũtũnengererie kĩrĩa ũkwenda tũrĩe tũthagumie thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ. Nĩ tũkwenda gũtherithia dish ona kiugo kĩrĩa tũkũigua. Nĩ tondũ na rĩrĩa twathiĩ kũrĩa irio nĩ tuhoyaga nĩgetha itherio na ciĩtĩkĩrĩke. Rĩu ĩtĩkĩra atĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũkũrĩa ũmũthĩ, tũkũigua ũmũthĩ, gĩtuĩke nĩ gĩgũtũhũnia, nĩ gĩgũtũguna maroho maitũ, na nĩ gĩgũtũikaria na gĩtũrehere hakuhĩ nawe. Na no ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Ndirĩ mũgeni na nĩ ndaintroducewo, njĩtagwo Ndei, na nĩ ndĩrarora thaa, nĩ wega nĩ gwĩkĩra thaa tondũ rĩmwe ahunjia maheo kĩhunjio nĩ mariganagĩrwo atĩ kũrĩ gĩthomo kĩngĩ gĩgũka, na ũmũthĩ gĩtikwĩrĩtwo atĩ no gĩa Gĩkũyũ, ona kĩu kĩngĩ nĩ gĩgũka. Mwathani agocwo. Nĩ honokete tondũ Mũgĩkũyũ oigire atĩ maguta makũrũ matinaga rwĩmbo. Ũguo nĩ kuuga ũngĩkorwo nĩ gwathiagwo kũinwo rwĩmbo na nĩ kwĩhakagwo maguta, ona nĩ ngwĩhakĩte maguta, nĩ mũrona nĩkĩo ũtheri ũkire nĩgetha henie gothiũ nĩ ngwĩhakĩte Vaseline. Marĩa ndĩrahakĩte rĩrĩa rĩngĩ timo ndĩhakire, mũthĩ nĩmo magũtũma gothiũ gakwa gakenge. Kwoguo maguta makũrũ matinaga rwĩmbo, ũhonokio wa ira na wa iyo ndũngĩgũteithia ũmũthĩ. Kĩrĩa wathomire mũthenya ũrĩa ũngĩ nocio ũngĩ gĩtingĩgũtũria ũmũthĩ. Nĩ nginyagia ũkorwo ũrĩ deep in the word of God, ũgĩthikĩrĩria Ngai ta ũrĩa mũraithe witũ ndungata ya Ngai akoretwo agĩtwĩra. Ũgĩthikĩrĩria Ngai ũrĩa arakwĩra o mũthenya o mũthenya. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndĩroririo kana njũke hunjie, nĩ kũigua araiguire atĩ nĩ ngũthiĩ na ihenya, no nĩ gũkorwo na ciumia ingĩ ithatũ gũkũ. Ndigũthiĩ o rũciũ. Koguo mwanyona rĩngĩ mũtikanjũrie ndĩragire gũthiĩ atĩa. Ona ndikũmũhoya ngeithi tondũ rĩu mũtikũnyingata mũranyingata. No rĩrĩ, nĩ ndakena tondũ mwarĩ wa ithe witũ Sara hĩndĩ ciothe nĩ ũkaga haha gũtũhe kiugo kĩa wisdom. Na arĩa mena ciana nini mũtwarage gwa Sara, na ti kũ advertise ndamũ-advertise tondũ twana nĩ twendaga kũganĩrwo tũrũgano ta tũu. Twĩ tũnini irio ikĩhĩa nĩguo twaganagĩrwo nĩ maitũ nĩgetha ihĩe iria iagĩrirwo thaa ĩmwe na iria ihĩo thaa 4 cia ũtukũ, tũkaganĩrwo tũrũgano twega ta wisdom, na I wish nĩ ndandĩkaga tũrũgano tũu. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, kĩrĩa tũkwaria rĩ, nĩ ũhoro wa reconciliation, gwĩcokanĩrĩria harĩ Ngai. Na kĩngĩ kĩragwĩtwo ta ũguo rĩ, gĩtagwo restoration. Restoration nĩ kĩndũ kĩrĩa ũratunyĩtwo kana kĩrorĩte, gĩkoyo ũgacokerio. Ngari yaku nĩ ĩraiyĩtwo na yaiyo ĩrethwo, ndũnanengerwo ĩratwarirwo thĩinĩ wa police station, no kũrerwo kwĩna ngari namba cigana ũna yũrĩte, na angĩkorwo mwene nĩ araigua ndũmĩrĩri ĩno nĩ abatiĩ gũka nĩgetha oe ngari yake. Is restoration. Mwana nĩ ciũraga ciana irĩ o nini, ikaiyo kana ikoimaga na njĩra nene. Ndĩrathomaga rũgano rũngĩ rwa mũirĩtu woimire kwao magĩtigana na nyina, agĩthiĩ mĩaka 20 nyina aitũire etereire gũkũ Amerika mwana wake nĩ agacoka. Na akiuga ndakwendia nyũmba yake, agũikara o hau arĩ tondũ mwana wake nĩ ekĩte atĩa, nĩ athire na agĩthama, ndaramenya nĩ kwa angĩgacoka. After 20 years nĩ kuonekire kaũndũ thĩinĩ wa Facebook, kairĩtu gakĩandĩka niĩ njĩtagwo Ng'ania na nĩ ndorire gwitũ, na rĩu rĩ no nyende kũmenya kũrĩa aciari akwa marĩ.
nake mũrũ wa nyina agĩthoma Facebook, agĩteng'era kwĩ nyina akĩmwĩra mwarĩ wa maitũ nĩ eyumĩrĩtie thĩinĩ wa Facebook, nĩ arugĩte kũrĩa arĩ na arĩ New York, na gũkĩgĩa na family reunion. Agĩcoka na akĩrĩra nyina nĩ ũndũ wa itũmi iria itangĩatũmire njikare mũciĩ ũyũ, rĩu nĩ ndĩkĩtie gũcoka. We are talking about restoration. Nĩ ũkũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ ũkũrwarĩte mũno, gũtirĩ mũndũ anabii othe makũrathĩire arĩa amaheni atĩ ndũkoima gĩtanda-inĩ. No Ngai nĩ arestore, nĩ agũcokeria health yaku na nĩ wathiĩ nayo. Tatigai tũigue tũmĩhari twĩrĩ twa ibuku rĩa Ngai tũgĩthomerwo nĩ madamu ũrĩ harĩa nyendete. Nĩ nyendete madamu ũcio. Madamu ũrĩa nyendete nĩ arũngame athome tũmĩhari twĩrĩ twa ibuku rĩa Job, Ayubu 20, chapter 1, mũhari wa 20, o hau mũico arĩkĩrĩrie. Agĩũkĩra, agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩĩgũithia thĩ, akĩinamĩrĩra Ngai, akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ ũtheri, na ngacoka ũguo ndĩ ũtheri. Nĩ Jehova waheanire, na nĩ Jehova wacokera. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, Ayubu ndaigana kũhĩtia, kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũthomaga rũgano rwa Ayubu. Na maita maingĩ tũrũthomaga rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ makaya-inĩ. Na kiugo kĩa Job kana Ayubu, hĩndĩ yothe ya mathiko, rĩrĩa ithuĩ ahunjia tũgũthikana, nĩ twendaga gũcokera kiugo kĩu kĩũyũ mũno. Nĩ Jehova waheanire, na nĩ Jehova wacokera. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ona tũhiga-inĩ twa kũrĩa gũkomagia andũ, kaburi-inĩ, ũhota gũkora kiugo kĩu kĩandĩkĩtwo. Nĩ Jehova waheanire, na nĩ Jehova wacokera. Ona andũ arĩa matathiaga kanitha, nĩguo mandĩkaga, rĩrĩa makwandĩka gũtangathwo mathiko ma mũndũ ng'ania, nĩguo marĩkagia naguo. Nĩ Jehova waheanire, na nĩ Jehova weka atĩa. But no gũkorwo matimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Matimenyaga ona ciugo icio cioigirwo no oigire nĩkĩ. No nĩ mamenyaga nĩ Jehova waheanire, na nĩ Jehova weka atĩa. Nĩ Jehova wacokera. Ũhoro ũyũ wa Ayubu-rĩ, ũhiana ta ibuku rĩa mystery. Arĩa mendete gũthoma mbuku cia ng'ano ciĩna kĩriga, cirĩ na hitho ĩrĩa ĩhithũragio o harĩa mũico-inĩ, no mende gũthoma ibuku rĩa Ayubu. Tondũ rĩkoragwo na kĩriga kĩa Ngai, ũkarĩambĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ warĩigua, tiga ithuĩ rĩu tũĩ na tũthomete. Ũngĩrĩambĩrĩria thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, no ũikare ũtarĩ toro nĩgetha ũmenye gũgũthiĩ atĩa. Tondũ is a mystery book. Kuma kĩambĩrĩria kinya mũico yayo, ũtarũĩ ndũngĩikara ũtarũthomete kinya rũthire. Andũ arĩa maheanaga news, arĩa maheanaga mohoro ma mabũrũri, ngwĩciria korwo ndarĩ mũheani wa news, ndingĩatangathire to ũũ.
thĩinĩ ici nĩcio ndũmĩrĩri iria iroka hi na hi. This is the breaking news. Iria itunyitĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Uzi. Nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩakĩka kĩnene mũno, tondũ mũndũ ũrĩa ũrarĩ igweta mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Uzi, gwĩtagwo Ayubu, nĩ agũthwo igũtha inene mũno. Ndanyita atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa gwake nyũmba-inĩ nĩ gwakinya ndungata ĩmwe yake ĩteng'erete mũno. Na yarĩkia gũkinya-rĩ, nĩ aheana ndũmĩrĩri yoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngũrĩithagia ngamĩĩra, tondũ arĩ na ngamĩĩra. Ayubu arĩ gĩtonga kĩnene kĩa indo. Nĩ kũrĩithia ngũrĩithagia ngamĩĩra, no andũ a kuma na kũu kũngĩ-rĩ, nĩ moka mataha ngamĩĩra ciothe na moraga ndungata ciothe, na no ndungata ĩmwe yakinya yaheana ũhoro, ciothe nĩ ithire 300,000 na gũtirĩ ĩngĩ ndigaru. Ta rũgamai hanini. Ona nĩ ndĩrona ndungata ĩngĩ ĩrakinya o rĩu ndagĩka ĩno, na ngwĩciria ĩna ndũmĩrĩri. Rĩu nĩ yakinya. Na thikĩrĩriai ũrĩa ĩroiga. Ĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩa arĩithi a mbũri makũrĩithagia cia Ayubu 7,000 nĩ mahithũkĩrwo nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa mbũtũ njũru, na nĩ matunywo mbũri ciothe 7,000, nothe nĩ moragwo, no nĩ kuoneka niĩ ndoka kũheana ũhoro ũcio. Na rĩu twetereire o ũguo, nĩ twacoka tuona ndungata ĩngĩ nĩ yakinya, na rekei tũigue ũrĩa ĩroiga. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa uma na ndegwa ciake ciothe 5,000, ikundi cia 5,000 cia kũrĩma, nĩ ciahithũkĩrwo na nĩ cietagwo ciothe. Ona ndeto itirĩ irathira, kũrĩ ũngĩ wakinya oiga atĩrĩrĩ, mwaki wa Ngai nĩ woima igũrũ na nĩ wacina mbũri ciothe, na ndungata cia mbũri ciothe nĩ ikuĩte. Ona ndeto itirĩ irathira, nĩ guoka ndungata ĩngĩ, na nĩ ĩroneka ta ya mũico na nĩ makĩte mũno. Na rĩu nĩ hĩndĩ ĩrahe Ayubu ũhoro ũngĩ. Ndaigua ĩkiuga atĩrĩrĩ, ariũ a Ayubu 7 na airĩtu a Ayubu 3 nĩ moima kwa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, na nĩ kuma na iruga inene rĩrĩa magũthĩnjĩirwo, makũrĩaga na makanyua ndibei. No rĩrĩ, nĩ guoka kĩhuhũkanio kĩnene mũno, nĩ guoka tornado, na nĩ yahũra nyũmba, na nyũmba nĩ yagũa, na othe nĩ makua. No we woka gũkinyia ũhoro ũcio. Na rĩu-rĩ, kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndona mũthee Ayubu akĩhũranga nguo ciake, na nĩ ndona enjwo ambĩrĩria kwĩenja kĩongo, nĩ agũrũkire. Rĩu ndĩramuona arĩ magũrũ-inĩ akĩhũrangĩte nguo agĩturia ndu. Nĩ ndamuona oya moko make na igũrũ, na aroiga atĩrĩrĩ, nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera. These are the actual quotes cia mũndũ ũyũ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Na ithuĩ nĩ twarigwo atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ maya mothe-rĩ, kaĩ mũndũ ũyũ ahiana atĩa? Atĩ thutha wa kũninĩrwo indo ciake ciothe, thutha wa kũninĩrwo ciana ciake ciothe, oiga atĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na rĩu-rĩ, tũtikũmenya ũrĩa ũhoro ũyũ gũthiĩ, no nĩ tũgũkorwo tũkĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri iria iroka, iria igũkorwo kwa Ayubu, tondũ nĩ kĩũndũ kĩa magegania, nĩ kĩũndũ kĩa kĩriga tũtaramenya atĩa gĩgũthiĩ. Na thutha wa thikũ nyinyi, mũheani wa ũhoro akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩũndũ kĩngĩ ningĩ kĩoneka kĩnene kũrĩ ũrĩa tũtagwĩciragia. To indo cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Ayubu ciathira, rĩu nĩ arwarĩte mahũha, makoima kĩongo igũrũ na makoima magakinya gĩtende kĩa magũrũ. Nĩ arwarĩte mahũha matungu mũno, nĩguo ona ndũngĩona maitho make nĩ ũrĩa arwarĩte mahũha. Na to ũguo wiki, nĩ arwarĩte ũhere,
no here nĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ akoragwo na mwĩthũa kuma kĩongo kinya kĩanda. Na to ũguo wiki, mahũha nĩ mambĩrĩria kuma maĩ, koguo nĩ aremwo nĩ gwĩkĩra nguo, ona iria gwĩkagĩra atehũrangire nĩ aciga thĩ. Na to ũguo wiki, nĩ enyũra kĩenyũ kĩa nyũngũ, rĩu nĩkĩo arethũa nakĩo mũrarako ũrĩa arĩ naguo wohere ũtukanĩte na mahũha na maĩ ma mahũha. To ũguo wiki, ona tũtirona mũndũ ũramũkuhĩrĩria, tondũ andũ hihi mareciria mahote kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrokire ũranyita ndungata ya Ngai. Ũrĩa ningĩ twamenya nĩ tuona kĩũndũ kĩngĩ gĩathiĩ na mbere, tondũ nĩ tuona arata atatũ ake magĩũka, tũramonera oro kũrĩa magĩũka, tondũ ithuĩ andũ a nyũmba ya mohoro tũkampĩte haha nĩgetha tuone ũhoro ũyũ ũkarigia atĩa. Nĩ tuona arata atatũ magĩũka, na nĩ acio maroka. Makinya harĩa nĩ tuona mamuona nĩ marigwo nĩwe, tondũ aikarĩte harĩa agĩthũa mũhu-inĩ. Nĩ marigwo kana hihi ũcio nĩwe mũrata wao. Arata aya atatũ onamo nĩ magũa thĩ na mambĩrĩria gũikia rũkũngũ na mũhu makĩhakaga, tondũ nĩ marigwo nĩ atĩa magwĩka. Nĩ tuona nĩ makũmũkuhĩrĩria, nĩ makinya harĩ we, na nĩ maikara ona maremwo nĩ kũmwarĩria. Matirĩ ona ciugo nini cia kũmũ-comfort, tondũ maũndũ marĩa arĩ namo nĩ maritũ mũno na nĩ manene mũno. Na rĩu rĩ, nĩ maikarania nake. Thutha wa kiumia kĩgima rĩ, rekei tũmwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Arata aya ake atatũ, Bildad na acio angĩ, na ti a mũhĩrĩga ũmwe na ti ao, ũmwe oima Uganda, ũrĩa ũngĩ Tanzania, ũrĩa ũngĩ oima Sudan, ti arata a rũrĩrĩ rũmwe. Nĩ mambĩrĩria kũmwarĩria thutha wa kiumia kĩmwe. Nĩ makũrigĩtwo nĩ atĩa makũmwĩra. They had no words of comfort for a whole week. No rĩu nĩ mambĩrĩria kwaria nake. Maramwĩra atĩa? Maramwĩra, tũraigua makĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ũtonwo, ndeto ici nĩ nene, na we nĩwe ũrarĩ kansũra wa bĩrĩji ĩno wa itũũra rĩrĩ. Tũtingĩona ciugo cia gũkũhe we Ayubu, tondũ nĩwe ũmũtaarani mũnene, nĩwe ũmũmanĩrĩria mũnene, nĩwe ũhuana pastor wa gũkũ, nĩwe hiana bishop wa gũkũ, na tũtirona ciugo cia gũkwĩra. Na maikaikara nĩ macenjia rũgano, rĩu maramwĩra atĩrĩrĩ, Ayubu, no nginyagia ũkorwo kũrĩ kĩũndũ wĩkĩte Ngai kĩũru. Na tũraigua Ayubu akiuga atĩrĩrĩ, aca ũguo tiguo, niĩ ndĩciria na ndethugunda rĩ, gũtirĩ ũndũ njĩkĩte Ngai mũũru. Kĩũndũ gĩkĩ kĩngorete na ndiramenya kĩambĩrĩria kĩaguo. Aca, nĩ mambĩrĩria kũng'eng'ana ũhoro wa mawoni mao. Aya nĩ maramwĩra no nginyagia korwo nĩ ekĩte maũndũ moru, nake nĩ arageria kwĩdifendi akoiga, aca ũguo tiguo, kĩũndũ gĩkĩ ndimenyete gĩũkĩte atĩa. Nao nĩ maramwĩra atĩrĩrĩ, rũrũ nĩ rũcamio rwa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkona maũndũ maya Ngai atarakũhũra, nĩ Ngai ũrakũhũra. No rĩrĩ, ona nĩ gwakinya handũ rĩu, chapter 3 nĩ gwakinya handũ, mũtumia wake amũrora. Na andũ aingĩ meciragia mũtumia wake nĩ gũkĩga, nĩ kũrita, nĩ ũru arĩ naguo ndamenyete Ngai wega. No niĩ ndĩciragia na theologians amwe meciragia atĩrĩrĩ, nĩ kũmũiguĩra aiguĩrĩire mũthuri wake tha. Arora ruo na mĩnyamaro ĩrĩa arĩ naruo, maithori marĩa ararĩra, gwĩthũa kũrĩa arethũa na mahũha maya matirathira, akĩmũiguĩra tha akĩmwĩra, mũndũ wakwa, ruma Ngai ũkue. Nĩ kaba rĩu ũkuĩte. It's better that you are dead. Ruo rũrĩa tũrathiĩra harĩa tũragerera, nĩ kaba ũkuĩte. Na twaigua Ayubu akiuga atĩrĩ, nĩkĩ ũranjĩra ciugo ta cia mũtumia mũkĩĩgu? Anga tũrĩgocaga Ngai o rĩrĩa twĩna maũndũ mega, na rĩrĩa gwoka moru tũtirĩgocaga Ngai? Ngai nĩ witũ rĩrĩa kũrĩ maũndũ mega na rĩrĩa kũrĩ maũndũ moru. Mũtumia ũyũ ĩka atĩrĩrĩ, reke ndwarane na Ngai wakwa, kinya tũmenye mũico wa mohoro maya magakinya ha. Mũmenye atĩrĩrĩ, Ayubu ndamenyete na ndoĩ atĩ nĩ Shaitani ũrarĩ kũrĩa kwa Ngai arahoya rũtha nĩgetha agerio. Ayubu ndamenyete. This is the end of the mystery. Ndamenyete ũhoro ũyũ.
na commentary mundu mura comment uhoro wa rugano ruru aroiga atiriri mwandiki wa ibuku riri rĩa Ayubu ri nderagwo no ti Ayubu urandika theologians matuiria no wandikire matiramenya no maroiga atiriri ni mundu wari na roho wa Ngai moved by the Spirit of God. He wrote this book. That is why it is included in the book, in the Holy Bible. Ni Ngai wa munyitire akimuhutia na hinya akiandika to kuhutio wahutirio ni Ngai ni amuonirie kioneki atanandika ibuku riri akihingũrĩrwo igũrũ o ta ũrĩa Ngai ahingũragĩra andũ ake rĩmwe igũrũ makona ũthiũ kwa ũthiũ ũrĩa kũronekaga igũrũ akihingũrĩrwo igũrũ akionio araika na akionio shaitani na akionio ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩkĩ ahotire kwandĩka hau. It's not blood and flesh ũguo ndũngĩandĩkĩkire nĩ mũndũ wahithũrĩirio nĩ Ngai. God revealed to him what is happening in this book. Na rĩu rĩ ibuku rĩothe rĩgathiĩ na mbere Ayubu akagang'ana na andũ aya akagang'ana nao makĩmwĩra nĩehĩtie no rĩa mũico ona rĩmwe ageta Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ Ngai rĩu nĩngwenda wĩke atĩrĩrĩ Ngai ũke angĩkorwo no ũke twaranĩrie nawe nĩgetha atĩrĩrĩ andũ aya matige kũnjĩra mehia marĩa ndĩ namo we ũnjĩre mehia marĩa ngwĩkĩte. I need to know from you God what I have done so that I can repent. Ũke Ngai twaranĩrie nawe nĩgetha hote kwĩrira mehia marĩa ndĩ namo. Friends, brothers and sisters, turathiĩra kahinda karitũ. We are going through a very tough time. Turathiĩra kahinda karitũ. Turathiĩra kahinda karitũ thĩinĩ wa Birmingham. Nĩ kũrĩ maũndũ matũkoraga tondũ rĩmwe no twaragie o Bible story na Bible story rĩmwe no yage gũtũteithia angĩkorwo tũtirahutia maũndũ ma mũtũrĩre witũ. We read the word of God so that there can be application in our daily life, in our daily involvement. Angĩkorwo maũndũ marĩa tũthomaga mandĩkirwo ta maya ma Ayubu matiratũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, they are useless. We apply them thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tuonete na magatũrigithia nĩkĩ marekĩka. I arrived here in Birmingham September 11. Mweri ũcio wa September 11. And when I was in the plane, harĩ kĩũndũ kĩmwe gĩathĩnagia. Today is September 11. What am I doing in a plane? It is September 11. You do not want to be in a plane on September 11. September 11 yako nĩ ũkũbagaga rũgendo. Ndũbatiĩ kũrũbanga. No nĩ ndekora ndĩ thĩinĩ wa ndege September kĩ? Kwoguo I started my prayers Jomo Kenyatta Airport kinya Atlanta, Georgia, because it is September 11 and I'm not supposed to be in a plane. Tondũ September 11 arĩa twarĩ gũkũ nĩ twarora Twin Towers ikĩhũrwo nĩ ndege ikĩmomoka. Kũrĩ mũndũ mũgũrũki ũgwĩciria nĩ akwenda anniversary teo ya Alice. The birthday. Ndũĩ ũgũrũki nĩ wa gĩthaba kĩingĩ. Nĩgetha meke kĩũndũ nĩgetha maririkane hĩndĩ ya gũciarwo, hĩndĩ ya kũdestroy ũrĩa mekire September 11. You don't want to be there. So, breaking news yarĩ atĩrĩrĩ. Twin Towers nĩ yagũthwo nĩ ndege igĩrĩ na nĩ ĩramomoka ĩgĩkĩrwo TV-inĩ. Tũkĩambĩrĩria kuona ĩgĩũka, tũkĩambĩrĩria kuona ĩkĩgwa. And the third plane nĩ ĩrorete na kũrĩa DC ĩkĩoneka ta ĩkwenda kũhũra na kũu. These were the breaking news. Techi cia Ayubu. You do not want to be anywhere near. A few years ago, I was here in Birmingham, Alabama. And I received a call. After 1 week or so,
Nidahũrĩrwo thimũ. I have received a call. Na nĩyoka yanjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Kenya rĩ, nĩ mũndũ wona news thĩinĩ wa the Republic of Kenya. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri irathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, atĩ andũ 5 nĩ marahĩrĩire nyũmba na matinoererwo. They were cremated in the house. Andũ 5. Icio nĩ breaking news iroka. Njikaikarĩte rĩ, mũthenya ũtanathira rĩ, ndĩrwo atĩrĩrĩ, andũ acio 5 marĩrĩ kana marakuire rĩ, nĩ brother, nĩ mwana wa mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ. They were born. Icio nĩcio news iria irathiĩ na mbere Kenya nĩcio irarorwo. Atĩ gũtirĩ mũndũ watigara. Mwanake wa my brother, mũtumia wake na ciana 3 nĩ mahĩra nyũmba. They are no more. And so I had to get a flight as quickly as possible to go and be with my brother to try to comfort him. Tondũ mwana wake na mũtumia wake na ciana 3 nĩ mahĩra nyũmba. You do not know what to say or what to do. Ndiarĩ na kiugo njega ta mũtungatĩri ta brother ya my brother. Kũmũmĩrĩria. Kũrĩ hĩndĩ tũbatiĩ, when I was learning chaplaincy thĩinĩ wa UAB, tũharutagwo atĩrĩrĩ, ona gũkira rĩ, nĩ kũmĩrĩria mũndũ. Even when somebody is in that crisis, you need to shut your mouth and just be near them. Tondũ wahota kwaria kiugo kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo. Ũĩ nĩ kũmũmĩrĩria ũreka atĩa? Nĩ waigua na aya maikarire, they stayed for a whole week. Matakuona kiugo. Those are the breaking news. And then I go to the mortuary. And I find heaps, masses of meat in the mortuary. You have only to identify who is who by the volume of meat. We are not sure. Koguo twekire rebo tuge uyu ni Charles. Tureciria kihipu giki kingi kia nyama ni mutumia. Twekire rebo tuge ni mutumia. Tureciria uyu ni mwana wa mbere. Twekire rebo ni mwana wa mbere. Uyu ni wa muico to ni kahipu kanini. And we had to dig that trench. And the 5 coffins to be laid there. It is a painful experience. Those are some of the breaking news you do not want to hear because maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere. See, as a pastor, not long ago, I received a message, WhatsApp. Mũtungatĩri wa Kĩamwangi, kũu nĩkuo ndĩratungataga, nĩ atwarwo thibitarĩ Karatina, wa mĩaka 30 kĩndũ, na ndanainũka. Nĩ ahotwo nĩ COVID. And then you go into that kind of a funeral, you look at this young wife, you look at these children, and it does not make sense. Kule maũndũ matamekaga sense. Kanega yotwarĩte kagũthiĩte atĩa. It simply does not make sense for a family of 5 to die on indo ciake itirĩ mũndũ ũngĩ inherit no tiethirwo nĩ ũkũheo. It doesn't make sense. Mũtungatĩri mũnini ũratungata mũkũrũ hanini kwĩ Jakubu agĩkua agatiga mũtumia wake mũnini ta Alice na ciana. It will never make sense. It does not make sense. It does not make sense at all because Saturday the 9th, mweri kenda Saturday ewegi ndĩrĩ gũkũ Birmingham. Ndaikaire handũ gĩtĩ-inĩ thiĩte gũcera na thimũ ĩkĩhũrwo ĩrĩa itambire kũmenya nĩkũ yoima. Na ndagĩka cigana ũna ngĩigua mũirĩtu kũrĩa ndathiĩte gũcerera mũthuri mũkũrũ tani wa kũu mwarĩ wake. Ngĩigua ambĩrĩria gũscream, oh no, it can't happen. No, it can't be. Oh God, ngĩona ambĩrĩria gũthiũrũrũka nyũmba kuma mũico kinya mũico
akiuga it is not real, it is not normal. Ngai andũ aya ndĩrameraga mathecwo cindano wa covid nĩ mararegire rĩu nĩ akua. Rĩu ndi ũrĩa ngwĩka na mwana ũyũ, a 4-year-old. It never makes sense when a young lady by the name of Jacinta dies leaving a 4-year-old. Na ndarĩ na nyina. Jacinta nyina nĩ mũkuũ, ithe nĩ mũkuũ, ndarĩ na nyina. The body has just arrived, I think yesterday in Kenya. It doesn't make sense. When some of these things come and hit you, as Murituli or Birmingham, it is not making sense at all. It doesn't make sense a week after that when it comes to your news, shocking news. Twena kihato gitagatha. Senior pastor Fred Mwaituka nieto ni mwathani. It doesn't make sense. Do not come to comfort me. Do not come to tell me there are things simply that don't make sense in life. Na itire mutarani. Tutingihota kugia memorial haha. Kiumia gitathirite ucio atathikitwo tugie nongi. Na hĩndĩ wenge mweri ũcio ũngĩ we had another one. These are not good news. Dinoka depress. I wasn't called to depress you. No, that is not what I came to do today. But I came to tell you that God is still in control. God is on the throne. I have come to bring you the conclusion of the book of Job. He suffers all this chaos. Jakuvu kale kagajari na githungu tondu ndarutirwo githungu rimwe ona kire gya giko. Even if it is a Kikuyu service, rimwe nĩ nyendaga kwaria na githungu njiguo nĩ njũĩ. Na tondu ndirona brother haha nĩ getha akaigua kaundu kanini. You must be considerate. As a pastor, I see somebody who cannot understand all this language, and so I sometimes break the protocols and speak in a language he can understand. It does not make sense in a lot of things in our own life. It doesn't make sense when a child of a young parent dies. Like we went to bury one of our beloved pastors. It isn't making sense. I mean, gutiro na kindu ungiathire kuma comfort. Tondu mahuyana ya ayufu nio mara comfortaga. Koguo no guthie kumaera ni ate mukumera. You have no word. Shut up. Just be there for them. Do what you are supposed to do. Because you can't comfort them. Because these are in the mysteries of God. Maundu macio mare thiini wa kiriga kia Ngai. O ta uria muturire witu uri thiini wa kiriga kia Ngai. Ndimwiraga atiriri. I made up a mind. Some unresolved issues. I am looking at that. I will not be here forever. Some issues are what we call unresolved issues in life. When our firstborn baby died, and I went to the hospital, gekora nyina nyambura anyitireire mwana muhiu, no dariho. It has never made sense. Even with all the theologies I've learned, it has never made what? Maundu macio makoragwo thiini wa kiriga kia Ngai. In the mystery of God. Doesn't make sense when you come to United States and your wife dies in the United States. And you are getting old, you don't know what to do next. It doesn't make sense. But maundu maya mothe thiini wa muturire. We need to stand with Job and say, tutiramenya uria kurathie na mbere, no ritwa ria Ngai ni rigocwo ona korwo ni uguo kuri, because he knows what is happening in our lives. Yesterday I received a phone call. Mwanake uramenyete. Ndiramwira arendaga kunyona kiroko-ini kia umuthi, ndiramwira tondu ari na kirori na kuu na ni arendaga kunyona umuthi. Ndiramwira ndunginyona no unyonire afternoon.
because I'm preaching in the morning. And he told me something that I'll tell you. No, ndiramwira nigetha mwike guo. Aranjira atiriri, ukihunjia ri, please, mere atiriri. Metikire to be vaccinated. Now, I am talking about somebody who told me. I didn't tell him, ndari guku thiini wa April thiini wa kanitha ino. Pastor Jacob akirugama haha nungi somewhere here in this proximity agitwira atiriri, everybody needs to be vaccinated. Dina mwira oguo. Ndimwira andu acio ni merirwo in my hearing tuthi tugeke atia tuka vaccinate. But I have brought the message of somebody in a lorry who want to say that COVID is real, it is killing people, and you need to be vaccinated. Niwe athuri magukinya miaka itu na kiria na sara haria ti undu mugiria moige. Hello, you must realize once you become a senior citizen, you have a privilege ya kwaria urimu, and you have to tolerate us. Mugukijeka atia mtoginyagia njugage uria Jakubu oigaga. Jakubu arĩ na mĩaka mĩingĩ ya gũikaikara agĩgacenjia maindi ambĩrĩrie kwaria tani. No niĩ nĩ ndĩrakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwaria ũrimũ ũrĩa wothe ngwenda, and you must, ni lazima mufirimirie. Hello, ni lazima mfanye nini? Ĩno nĩ ĩtagwo atia gwitũ tũmĩtaga barakoa, KN95 ya barakoa. Andu magikula ni mekaga urimu na ni moginyagia matuike tolerated. Ona ndi pastor ugu ahonokire miaka yo ndahonokire. Ni muonaga ndaconya na ria twi hakuhi na inyuĩ ngekira na ngekira barakoa ĩno. Why do I do this? I do this because I am fully vaccinated, but the scientists, the doctors are saying you can and you will be positive of COVID even after full vaccination. Hello? Ndekira barako ya ngikoithia ri tikogwa ndagwa. No ni njui no ndware COVID. No COVID no yuke thiini wakwa na ndirware na ngugwatie. Ndagitari turokaga nake kuma Kenya ri full vaccinated arathire gukurorwo tondu nduingira ndege utari na resort. Akirwo you are positive ndukuhaicha ndege turamutiga Kenya. Because what is happening is, even if you are full vaccinated, the COVID comes to you, you do not really get sick, but you are positive and you can spread it. So I put this mask because I could be positive and I care for you and I love you. It's not because I am of weak faith, it's because I love you. Tuli hamwe. Macho ni maundu maria Jakubu atari na rutha rwa kumwira nigetha mutigatige guka kanitha. No ni no ndimugire mwenda gutiga ri gutindo no mugwika. You know what happened? Ona ndahiga kanitha ri anyina nyaki mokire guku. They are here. Na kiheo giake gikioneka ni mutumia we praise na worship na ndamwambiriria hau gwakwa ngamwira tainithia karwimbo kamwe tainithia twiri riu ni njoru ya kuinithia. God ahingire kanitha gutire mundu ungimuwi. Hello? Iheo imwe ni gukaga kiundu nigetha iheo cia andu amwe ikore. Tondu kuria maikaraga maturagio na ihoru mahehete matirika undu maheagwo meke. No guku ni meragwo mwana ni tuboakaga we Jakubu. No yo heaga andu othe mahunjie haha. Ona aria matoi kuhunjia no mahunjagia tukamarikiriria tu. What is wrong with that? Okay, githĩ to mũthenya ũcio agũtũboa. Ona niĩ ũrĩa ndiramwĩra mũgeni to ũmũthĩ ngũmũboa. Rũciũ ndikamwĩra maũndũ maya. So I am telling you, njĩkagĩra ĩno nĩgetha ngũ-protect. Ti ũndũ ndĩna faith nini. Koguo ndoka haha njĩkĩre hakuhĩ nawe. Na mwana niĩ ndoka rĩrĩa ndoka ndimakaga kũrĩa nyina Nyambura ikaraga rĩrĩa itarĩ kuo. No rĩrĩa ndoka aikare hakuhĩ nani na tũikare harĩa hatarĩ na andũ aingĩ. What's wrong with that? Ona ũngĩenda kuga nĩ gwĩtĩĩa rĩ, use it. Utakiri kundu gũgũthiĩ na gũgũka kanitha na thikĩrĩire kiugo na nyinũke. Ndũngĩnyingata kanitha tondu nĩ nda choose gwĩkagĩra barakoa. You can't.
niĩ ndirĩ mũndũ wa guoya. Na nĩ ndonia andũ arĩa angĩ matige guoya meke ũrĩa mabatiĩ gwĩka thĩinĩ wa Mwathani. Do what your conviction is telling you. Do what your conviction is telling you if it is godly. Are we together? Akorwo nĩ ũndũ ũtaroina kiugo kĩa Ngai wĩke. I want to finish by this story. Na no ngũmũhoera. Andũ tũkanũ ta tũrĩ mũtiguaga. My wife aratũmĩirwo video. My wife nĩ amakaga mũno rĩrĩa ndĩ haha. She is always scared. Tondũ ndoĩ nĩkĩ ndiuga. Ndahotaga kũ-control. She tries her best. Sorry, my wife. Ni nyũmbĩtwo nyũmbĩtwo nake ũmbĩtwo ũguo. My wife ndaragia ciugo nyingĩ. But she tries to correct me. Ndũkae kuuga iũndũ irĩtũma njikare gĩtĩ-inĩ. Hehete. So, mũndũ ũmwe aratũma video harĩ my wife. And this video WhatsApp yake na aramĩhinga thutha ũcio. Rĩu ongĩgeria gũtũmĩra nyina nyambũra WhatsApp. Ndĩrĩ ho nĩ aramĩhingire. Aratũmĩrwo video ya mapasta mekĩrĩte robe. Makometie cirika haha ũguo thĩ. Makĩmahũra na iboko. Gĩũka nyone mũtũmĩirwo. Ciana gũkũ thende. The pastors are beating young girls like Alice on the buttocks. My wife became so disgusted and closed that whole WhatsApp and said, I don't know who sent this, but I don't like it, and I'm going to stay without WhatsApp for quite a while. These are things we call cults in theology. Somebody have just gone over, over, not in the book. I have not seen anywhere Bible yogire atirika mahuragwo na gũkũ thutha women. Ona rĩrĩa ndarĩ mwarimu, I never beat them. Na gũkũ thutha. I beat them on the hand. And you see, you go overboard because you believe your bishop, because you believe your pastor, and that the pastor's word to you is final. That kanitheo, it has turned to be a cult. Rĩu mawochepaga pastor, no matiwochepaga Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. When you find that borderline, that Jacob have said something that cannot be verified in the Bible, whether he is the pastor or not, you need not obey him. Ndĩramaruta ũru, ndĩramera ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhiana. Tondũ nĩ mũrĩthiĩ mũhũrwo. Ithe ciria arĩ ciakĩhũrwo akometio na gũkũ thende. You know, why would I want her to be beaten? And because the bishop said or the pastor said, they become a cult. Let me finish by this. United States is very volatile today. Nikugite dini igire na dini chine juru muno igoro igire chia political. Na nitukwenda tuhoere bũrũri ũyũ. Imwere extremely right, iregere extremely left. Na nikiora igwa gĩthĩna gĩkĩ tondũ nazi ũmwe nĩ arahũrirwo hĩ thĩinĩ wa Amerika. Tondũ mũtumia Machua nĩ arathire thibitarĩ aroiga athecwo cindano aheo vaccination ya COVID. Mũthuriwe oka hwainĩ arathire na ihenya mũno na ngari arahũra nazi ũcio hĩ nyingĩ mũno. Na nĩ adults, mũtumia wake nĩ adult, he juvenile. He went there and beat the nurse because the nurse ministered the COVID vaccine to the wife. These are extremes. It has become a religion of anti-vaccine, of anti-masks on the extreme. And then it is the other extremity. Niĩ ndingĩkũgeithia, niĩ ndingĩkuona angĩkorwo ndũrĩ na mask. I went to an office and the attorney demanded I must remove my mask if I am going to speak to him. These are extremes. And you must know the only valid thing in a situation like this is the word of God. Let me finish by saying this. Jubilee restoration. In the final end, Ngai nĩarĩhire
ayubu maita merĩ ma indo iria ciathũkĩtio nĩ Shaitani. Hallelujah. God is going to restore whatever has been destroyed by the enemy. God is going to give you a double portion. If you are sick, God is going to restore your health because He is the God of restoration. Andũ arĩa moimĩte kanitha wa restoration, ũndũ nĩ ndĩraiguire mwarĩ wa ithe witũ Sarah akiuga, andũ arĩa moimĩte PCA mokaga kanitha ũyũ wa gũkũ wa Laborers, amen. Andũ arĩa moimĩte Catholic na nĩ mokaga gũkũ Laborers, amen. Tondũ Jakubu tu okaga mathika, by the way. Makua, twakua, tũgacoka ndini citũ cia peva, tũgathikwo, akorwo tũracoka Kenya. It's only we like you, and we like to come here and be together. Tutikaigĩra ndini yaku. But we are here together as Christians. It is irrelevant nĩ nako umĩte. But it is a time of restoration. All that you have gone through, God is ready to restore it to you. Double portion. Kĩndũ mataheirwo maita merĩ. Ndũĩ andũ aya mũthikagĩria Jakubu na Ndei magĩthoma. The story ndiugaga nĩ maheirwo ciana maita merĩ. Hello? The story is the only thing they were restored one time is 7 children and 3 girls. And the conclusion even give the names of the girls, Kesia, Jemima, and Karen. 3 girls, not 6 girls. 7 boys were restored back to him. And his glory was restored to him. And his health was restored to him. And his counseling was restored to him. So whatever has been taken away by Satan, it will be restored. Stand up so you can pray, so I don't keep you too much, and then stand up. I'm not even coming near you to lay my hands on you, not because I'm afraid of you, but my God is a God who can move there faster than me. So I want you yourself, because you know yourself, to pray to your God and my God. Nĩ tondũ Ayubu ndarĩ mũnjiu, arĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ ta ithuĩ. Na Ngai nĩ aiguaga mahoya. He was a gentle. Job was not a Jew, and he was a gentle like you and me, and God is going to hear your prayer. So do you have a need? In 1 minute, just raise your hand, and we'll tell God to restore whatever you want. I don't know it. It may be your health, it may be your this, whatever you are going through, God is going to restore. Let's pray. Almighty God, you see the hands of these faithful ones. They are praying to you this morning, and they are saying they need restoration. They need for you to start with them through the crisis they are going through, oh God. I pray, dear Father, that you may come down from them, from heaven, and touch them down, oh God. For it is only you and you alone who is our God, who can do it yet again. Almighty God, we want to thank you, because in this confusion, it's only who can understand. We thank you, tondũ nĩ ũtũiguaga Ngai. Nĩ twagĩkũhoya ũtũrathime tũtikoime nyũmba ĩno o ũrĩa tũkire. Nĩ twagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũigua. Rĩĩtwa nĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.